Ithomo rĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa mũrathi Jeremia, igĩrĩ, ĩmwe nginya ithatũ, mũgwanja nginya inyanya, 12 nginya 13. Ndũmĩrĩri ya Mwathani ĩkĩnginyĩra ngĩĩrwo atĩrĩ, Thiĩ ũkaanĩrĩre na mũgambo mũnene ũkĩiguagwo nĩ andũ a Jerusalemu, uuge atĩrĩ, 'Mwathani ekuuga ũũ, Ha ũhoro waku nĩndirikanaga ũrĩa wanyendete hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnyinyi, o na tũkoimanĩria ngoro nawe hĩndĩ ĩrĩa ndakũhikirie, na ũrĩa wanũmĩrĩire twĩ kũu werũ-inĩ, o kũu bũrũri ũrĩa ũtahandagwo irio. Matukũ macio-rĩ, Isiraeli aikaraga eyamũrĩire Ngai, ta arĩ we maciaro ma mbere ma indo iria aagethire. Mũndũ o wothe ũrĩa wa kũmũũria nĩatuĩrĩirũo kũherithio, ũũru ũgĩkĩmũkora, ũguo nĩguo Mwathani ekuuga. Nĩ niĩ ndamũrehire bũrũri ũyũ wĩ bũthi, nĩguo mũrĩage maciaro maguo, o na mwĩgunage na indo iria njega ciaguo. No inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa mwaũtonyire, nĩ gũthũkia mwathũkirie bũrũri ũyũ wakwa, mũgĩtũma kũiyũrũo nĩ thahu. Athĩnjĩri-Ngai matiigana kũũria ũũ, 'Mwathani arĩ ha? O na kana andũ arĩa marũmagia watho makĩmenya. O na arĩithi a andũ akwa makĩagarara watho wakwa, Nao anabii makĩratha mohoro makĩgwetaga Baali, na makĩrũmĩrĩra maũndũ marĩa matarĩ kĩguni. Kũu matu-inĩ igũrũ kũromakwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, kũguoyohwo iguoyoha inene, na gũkire ihooru nĩ ũndũ waguo. Ũguo nĩguo Mwathani ekuuga. Nĩgũkorwo andũ akwa nĩmekĩte maũndũ merĩ moru, nĩ gũtirika mandirikĩte, o niĩ gĩthima kĩa maĩ ma muoyo. Magacoka makeyenjera marima mangĩ ma maĩ, na nĩ marima mamethũkangu ta arĩ hingĩrĩrio cia maĩ methondekeire, o iria itangĩgirĩrĩria maĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia, Thĩinĩ waku Mwathani harĩ gĩthima kĩa maĩ. Thĩinĩ waku Mwathani harĩ gĩthima kĩa maĩ. Ũtugi waku Mwathani ũkinyĩte o igũrũ igũrũ, wĩhokeki waku ũgagĩkinya o kũrĩa matu-inĩ. Ũthingu waku no ta irĩma cia Ngai, matuĩro maku marikĩte o ta kũrĩa kũriku iria-inĩ. Icokia, Thĩinĩ waku Mwathani harĩ gĩthima kĩa maĩ. Ĩ na kaĩ ũtugi waku Ngai nĩ kĩndũ kĩrĩ bata-ĩ! Ciana cia kĩrĩndĩ igakĩĩgiritagia kĩĩgunyĩ-inĩ kĩa mathagu maku. Irĩhũnagio ũnoru wa nyũmba yaku o wega, na rũũĩ rwaku rwa ikeno nĩruo ũrĩtũmaga inyuĩre. Icokia, Thĩinĩ waku Mwathani harĩ gĩthima kĩa maĩ. Nĩ gũkorũo itherũkĩro rĩa muoyo nĩ harĩ wee-rĩ, tũrĩ ũtheri-inĩ waku nĩho tũrĩonagĩra ũtheri. Andũ acio makũũĩ no ũgĩtũme ũtugi waku ũrũmanagĩrie harĩ o. Ũthingu waku naguo kĩreke ũtũũre harĩ o. Icokia, Thĩinĩ waku Mwathani harĩ gĩthima kĩa maĩ. Rwĩmbo rwa Injiri. Awa, Mwathani wa igũrũ o na wa thĩ, ndakũgatha nĩ ũndũ nĩũhithĩte andũ arĩa ogĩ na imenyi maũndũ macio, ũkamaguũrĩria tũkenge. Gũthoma Injiri ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo, 13, 10-17. Nao arutwo magĩũka harĩ Yesu makĩmũũria atĩrĩ, Nĩ kĩĩ gĩtũmaga warĩrie andũ na ngerekano? Nake Yesu akĩmacokeria akĩmeera atĩrĩ, Inyuĩ nĩ mũheetwo ũũgĩ wa kũmenya hitho cia ũthamaki wa igũrũ, no o matiheetwo. Nĩ ũndũ-rĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩ na indo nyingĩ nĩakongererwo cingĩhe makĩria, no ũrĩa ũtarĩ nĩagatunywo o na kĩrĩa arĩ nakĩo. Ndĩmaaragĩria na ngerekano nĩ ũndũ maroraga na mationaga, na magathikĩrĩria na matiiguaga, o na kana magataũkĩrwo nĩ ũndũ. Acio nĩo mũnabii Isaia aaragia ũhoro wao hĩndĩ ĩrĩa oigire atĩrĩ, andũ aya magathikagĩrĩria na matikaigua, makaroraga na matione, nĩ ũndũ nĩmomĩtie ngoro, makahinga matũ na makahinga maitho. Tiga nĩ ũguo, no mone na maitho na maigue na matũ mao, na ngoro ciao itaũkĩrwo, nao makĩnjokerere na niĩ ndĩmahonie. Kaĩ inyuĩ mũrĩ arathime-ĩ, amu maitho manyu nĩmonaga na matũ manyu makaigua. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, anabii aingĩ o na andũ aingĩ athingu nĩmangĩendire mũno kuona maũndũ marĩa mũrona, no matiamonire, kũigua maũndũ marĩa mũraigua, no matiamaiguire. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngai nĩendete rũrĩrĩ rwa Isiraeli, rũrĩrĩ ethurĩire rũtuĩke rwake. Nĩarĩkanĩire nao maita maingĩ, o na akoiga megũkorwo marĩ andũ ake, nake Ngai wao. No ona Ngai akoretwo e mwĩhokeku mahinda mothe, rũrĩrĩ rwa Isiraeli nĩ rwatirikaga Ngai wao, o na rũgathathaiya ngai ingĩ. Gacunjĩ kau twaigua kuma mũnabii Jeremia, Ngai aracakaĩra andũ ake, aririkana ũrĩa mamwendete na makamũtĩa ũnyinyi-inĩ wao, ũrĩa mamũrutagĩra magongona na matega makinyanĩru mena ngatho nyingĩ. No nĩmarĩkĩtie gũcenjia makamũtirika. O na Ngai amekĩire maũndũ manene na mega, makĩriganĩrwo nĩ macio mothe na makĩona ta meiganĩtie. Ngai aroiga atĩ andũ ake nĩmekĩte mahĩtia merĩ manene. Andũ ake nĩmamũhutatĩire, andũ ake nĩmeyenjeire ithima, ithima iramomoka na itarahota kũiga maĩ. Makariganĩrwo atĩ Ngai nĩwe gĩthima kĩa maĩ me muoyo, gĩthima gĩtangĩmomoka, gĩthima gĩtahũaga. Nĩ mĩaka ngiri nyingĩ mĩhĩtũku kuma rĩrĩa Aisiraeli mekire mahĩtia macio, na nĩ ũndũ wa kĩeha tondũ ona ithuĩ nĩtũcokagĩra mahĩtia maya na mangĩ maingĩ, tũkameka maita maingĩ, tũgatiganĩria Ngai witũ, tũkamũhutatĩra. Nĩ ithuĩ mũnabii Jeremia arera, tũririkane wendo wa kĩambĩrĩria ũrĩa twendete Ngai witũ naguo. Rĩrĩa twamwĩhokagĩra maũndũ maitũ mothe tũtetigĩirie. Rĩrĩa twamwĩtaga agatũigua na agatũrathima. Tũririkane rĩrĩa wĩrutĩri na ũtungata witũ ũtatongoragio nĩ nda, no watongoragio nĩ ngoro ciĩhokete Ngai, Ngai mũtugi na mũtana. Tũtige gũikara ta andũ acio Yesu aroiga, andũ mena matũ na matiguaga, andũ mena maitho na mationaga. Tondũ ũyũ nĩ wonje wa ngoro ũrĩa ũngĩtũgirĩrĩria kwĩgwatĩra ũtonga wa ũthamaki wa igũrũ. Kristo arenda twĩnyihie, tũhane ta atũmwo ake. Arĩa maarĩ na kĩyo gĩa kwenda kũmenya maũndũ ma ũthamaki wa Ngai. Tũrĩ rũrĩrĩ rũthuure, tũrĩ arathime tondũ nĩ tũkundĩtio maĩ ma muoyo nĩ Mwathani witũ Yesu Kristo, we ũrĩa arĩ we gĩthima kĩa maĩ me muoyo. Nĩ tũmenye na tũigue atĩ ithima cia kwĩyenjera no irĩmomoka na cihũe. Maũndũ ma gũkũ thĩ marĩa twĩnyitagĩra na tũgeciria nĩ ma bata mũno no marĩthira na mahobanĩrio nĩ nduma. Gũkena nĩ arĩa mahetwo ũũgĩ wa kũmenya hitho cia ũthamaki wa igũrũ, tondũ nĩ mekũigua na mone na ngoro ciao itaũkĩrwo, nao matue itua rĩa gũcokerera Ngai. Ngai werũhagia wendo na akahonia ngoro iria ciĩrirĩte. Nĩ tũhoe. Ũka Roho Mũtheru wa Ngai, ũtũririkanie, ũtũthomithie na ũtũtongorie tũgerere njĩra-inĩ ya ũthamaki wa igũrũ. Hingũra matũ maitũ tũigue kiugo kĩa Ngai. Hingũra maitho maitũ tuone riri wa Ngai mũtũũrĩre-inĩ witũ. Akia mwaki wa rwendo rwaku ngoro-inĩ citũ na ũtũteithie kwĩhanda wega wĩtĩkio-inĩ. Thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Wĩtĩkio witũ rurumo, wĩtĩkio witũ rurumo, wĩtĩkio witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko. Wĩtĩkio witũ, wĩtĩkio witũ, wĩtĩkio witũ rurumo, wĩtĩkio witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko. Wĩtĩkio witũ rurumo, wĩtĩkio witũ rurumo, wĩtĩkio witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko. Wĩtĩkio witũ, wĩtĩkio witũ, wĩtĩkio witũ rurumo, wĩtĩkio witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.